Rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, tondũ ithandũkũ rĩa deputy president na rĩa president rĩarĩ rĩmwe rĩ, na nĩ tũraigua deputy president nĩ arerwo ainũke rĩ, andũ aitũ nĩ mũrona ũndũ ũcio tawagĩrĩire? Itũtingĩtĩkĩra ona kũngĩthiĩ atĩa, na tũtingĩtĩkĩra kwendia bũrũri na mbeca, nĩguo? Kũngĩkorwo ambunge nĩ megwĩtĩkĩra kũrĩhwo nĩgetha mahagũre ũrĩa ũngĩ, rĩu hau nĩ twĩna kĩmako kĩnene mũno. No ũguo marona nĩ wega rĩ, no Gacagua no akĩinũke. No rĩrĩ, ona president onake rĩ, tondũ twamacagũrĩte ũndũ ũmwe rĩ, onake ndakĩinũke, tũcoke irebe-inĩ. Koguo rĩ, ona Gacagua rĩ, nĩ witũ, na tũtingĩhota gũthiĩ ithuothe state house, tũtingĩhota gũthiĩ ithuothe mbunge. Nĩkĩo tuokire tũkiuga Gacagua tũtindĩkĩre ndama itũ. Na toguo noguo twarĩ na mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenya, wa Kenyatta, na nĩ tũramwetha na eyumĩrie, tondũ tũramwetha ta ciringi. Fomu yarĩ ĩmwe, ũguo tondũ fomu yarĩ ĩmwe nĩ Gacagua, nĩ Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Gacagua. Ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa tũrarora tũkona, na kana ta ũrĩa ithuĩ aikia a kura tũrarora tũkona, andũ acio maretwo ambunge wĩra ũcio wothe mararuta nĩ kũgũrwo magũrĩtwo, no ithuĩ twĩraia ithuĩ tũtingĩhota kũgũrĩka. Ũguo andũ acio mbeca iria ciothe mahetwo mamenye nĩ ciao mararĩa, no ithuĩ na gũkũ matũra-inĩ ithuĩ tugĩte andũ acio okorwo Gacagua nĩ arathiĩ mathiĩ marĩe rĩoro rĩmwe.